The Hub Land Limited, your reliable investment partner.
imano akaririkano rionge iriho hauri uturi riturikanitwo atwika Jonathan nani ndwike Daudi twitane tuturie thayo iwendo na maniuritha ohinga ya mendwa airia atheane tanirwo ni andu aria menaine iriho hau riu turi riturikanitwo twika Jonathan nani twike Daudi twitanire tuturie thayo aria makumenaga magakuthia muno ni Jehova gugwikira maundu thu ciaku igeare iniho hau riu turi riturikanitwo atwika Jonathan nani Daudi twitanire tuturie thayo aria makumenaga magakuthia muno ni Jehova gugwikira maundu thu ciaku igeare iniho hau riu turi riturikanitwo twika Jonathan nani twitanire tuturie thayo aria makumenaga magakuthia muno Jehova gugwikira maundu thu ciaku igeare iniho hau riu turi riturikanitwo twika Jonathan nani twike Daudi twitanire tuturie thayo ayakenagia mundu uria kwenda gukenia ndakathima mundu uria amurire imano niarathimirwo ni Ngai atarigiriire imano niarathimirwo ni Ngai atarigiriire Ngai amwathire ndakae kunywa ndibei kindu kiruru kana kindu kimugiro nĩekuoya mwana wamũrĩirwo Ngai ahonokie Isiraeli nĩekuoya mwana wamũrĩirwo Ngai ahonokie Isiraeli baba Nondera ire Ngai gutura wakwa ina gukwa
wakwa ndahe umithio Ngai gutura gwakwa na gukua gwakwa ndahe umithio Ngai. Kimugiro nekuya mwana wamuriro ngaya ono Kisiraeli nekuya mwana wamuriro ngaya ono Kisiraeli. Gutura gwakwa na gukua gwakwa ndahe umithio Ngai gutura gwakwa na gukua gwakwa ndahe umithio Ngai. Mwathani wikoroka tini na neothie kwa ngoma na guthie kata guthie saraku neguthie kwandarira na kene saitani guthie saraku neguthie kwandarira na niwe saitani. Ngaya mwathira ndakae kunyua ndivei kindu kiruruka na kindu kimugiro nekugia mwana wamuriro ngaya ono Kisiraeli nekugia mwana wamuriro ngaya ono Kisiraeli. Muthuri wa Toria ni ugekirwo thumbi thumbi neriririo thumbi amwiritu wa Toria ni ugekirwo thumbi thumbi neriririo thumbi mwanake wa Toria ni ugekirwo thumbi thumbi neriririo thumbi ayo thumbi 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 neriririo thumbi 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 thumbi
kwa kile Kameme TV. Yes. Okuragia nire marioka muthenya kiri uyu muthenya utura wetereire gatakiri guoyo na ngakugeithia kuria guothe uri nja ya bururi kaunti ciothe cia bururi wa Kenya handu hothe haragio atiriri amukira ngeithi cia Martin wa Janet ngakwira ni twoka twambararie Ngai tumukumie tumurene agereire tumunengere irio ciake ni tondu irio ciake ni kigoco na ne juu ni wetereire horo uyu na njira nene muno ngakwira hari uri oya tumae urikie magoro maku tuhehu urikie magoro maku hau ucoke woe remote yo yaku wikare nayo hau ndikageria gucengio ni tondu maundu maria nguhaririirie tabarĩri-inĩ ĩno ni maundu megukurathima maundu uririkanaga ati maundu uriguaga ukaigua ni muthenya ũrĩa nderoreire Kameme kigoco hari na undu ndateithĩkire ati hĩndĩ ĩrĩa nderoreire kigoco muthenya wa Friday hwaini ni hari muhunjia wahunjirie kiugo gikindathima muthenya ra nderoreire kigoco hwaini ni hari mugeni wokire akĩina akindathima ũguo ngwĩra muthenya wa ũmũthĩ ageni ni aingĩ thĩinĩ wa tabarĩri ĩno ndĩna muini mwendete muno muini mutĩte muno muini mũkũrũ ini-inĩ tumwĩtaga TBT muini wa tene muno thĩinĩ wa tabarĩri ĩno ũkũra gĩtũcerera muini twendete muno wĩtagwo Hezendungu ĩra ũcio ũngĩ Hezendungu ndani ya nyumba ũmwĩre Hezendungu egũkũ Kameme TV njoke ngwĩre ũndũ ũmwe mũhunjia ũrĩa tũthagathĩte mũthenya wa ũmũthĩ Bishop Jane King'ori eharĩrĩirie mũno tondũ waku taikara hau na ngũririkanie thĩinĩ wa tabarĩri ĩno tũkoragwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno na njĩra nene mũno andũ a bata mũno mokaga haha magatũrathima magatunengerera adifati ciao magatwira ukai mwarie maundu mega haha ukai mwarie maundu mangiteithia andu ngwire atiriri twina andu abata muno andu akirathimo thiini wa bururi wa Kenya mareto Britain one soul andu abata muno thiini wa bururi wa Kenya grupu ya abata muno irugamite na bururi wa Kenya ikoiga grupu ino nituguteithia ruriri rwitu wewe wina kamutu gaku wewe wina gacukari gaku we uturaga ugaga atiriri ni ngiona andu aguteithia no ndeithie ni ngiona mundu wa kugurira tumaguta no ngurire tumaguta ni ingiona mundu inginyita mukono na kiria Ngai ahete no njike uguo bururi uyu kwina ndumanyitanite grupu makoiga ithu ni tukurugama ithenya ria mundu ucio muthini ria mundu ucio wina gathina ria mundu ucio rabatara uteithio riu ene wewe hau niguo tondu andu arĩa marenda munyitane nao nigetha mukinyukanie nao nigetha mwaranirie nao nigetha makirathimwo kurathimanĩrio ukiririkanwo ona maririkanirwo ho kigongona gĩkwarĩrĩria ona kiari kimarĩrĩria ona magakwarĩrĩria uhoro wa Ngai niguo ni uyu tathikĩrĩria ngwĩre ũndũ ũrĩa ũgwĩka thikĩrĩria ũrĩa ũgwĩka nĩ gũthĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku aikoyo na ciringi ciaku 5 aikoyo na ciringi 10 ciaku aikoyo na 100 aikoyo na 200 aikoyo na 1000 riu ndero thimu-inĩ yaku urugame na andu aya moigite bururi witu andu matikuhuta makionagĩra na maya andu itu matikunyaririka makionagĩra na maya tareke ngwire thimu-inĩ yaku thaa ici wandike paybill hari ha paybill niguo wandike namba ĩno ndĩrakunengera na director wako nĩ mĩkĩrĩte harĩa gĩcicio-inĩ nĩ 8003939 njokere rĩngĩ 8003939 yagwĩtia account wandĩke hanga wandĩke hanga nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa mena ng'aragu andũ arĩa mahũtĩte tũmateithie mahũne atumia ndigwa ciana cia ndigwa andũ arĩa matarĩ mũndũ andũ arĩa matarĩ andũ mangĩmarora andũ aya nĩ meharĩrĩirie aciari arĩa akũrũ haleluya tathitha ici thimũ-inĩ yaku wandĩke namba ĩyo 8003939 account wandĩke hanga kĩrĩa Ngai agũgũteithia wiki uguo tathikĩrĩria aĩkorwo no ende kwaranĩria na andũ aya hũra namba ĩno thaa ici ũmorie ciũria 2 kana 3 nĩ gĩbũgũ 7 3 970 reke ndĩmĩcokere namba ĩrĩa ũngĩhũrĩra andũ aya nĩ 0703 970200 ũyũ korwo wĩna kĩũria gĩothe ũngĩenda kũria andũ aya kamorie niguo thank you
Ngai amarathime tondu wa kuririkana andu arĩa mena mathĩna. Amen. Haya tuingire kambuni ĩngĩ ya bata mũno ĩtũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa Kigoco Live. Moigĩte Kigoco gĩthiĩ na mbere nĩ tondũ waku we ndakurire kambuni ta ici nĩ kambuni cibatiĩ kũhoyagĩrwo mũno ici nĩ kambuni cibatiĩ kũririkanagwo na kũigagwo mbere ya Ngai. Hallelujah. Ngakwĩra hena kambuni tagwo Dhahabu Limited nĩ ngwĩrĩte andũ aya makoretwo makĩendia mĩgũnda na rĩu thaa ici phase 1 nĩ ĩrathirire phase 1 nĩ ĩrathirire rĩu me phase 2 ũguo we ũtabukĩte thaa ici tateng'era nĩ tondũ phase 1 nĩ ĩrathirire andũ marathire andũ marathiĩ marabuka nĩ tondũ kwĩ andũ metĩkĩtie gatĩri nĩ ũtonga na kwĩ mũndũ ũiguaga gatĩri kendio raithi agateng'era agathiĩ akabuku rĩu phase 1 ndĩragĩthirire ngakwĩra atĩrĩ Dhahabu mena mĩgũnda mĩnene mũno ĩretwo Dhahabu Sky Garden na ĩkũre gũgwĩtwo Nyanyuki town magakwĩra thaa ici phase 2 maramĩendia na 140 140 nĩguo phase 2 niguo marendia na magakwĩra deposit urehe 50,000 warehe 50,000 ici urehege kahora mieri 6 na gũtirĩ mũndũ ũgũkũria kĩũria mieri 6 ici ngĩrĩ rũkĩrĩha na gũtirĩ interest ona ĩmwe gwĩtio thikĩrĩria Dhahabu Garden Sky nĩ andũ abata mũno bũrũri wa Kenya nĩ tondũ kilomita 10 tu kũrĩa Rumuruti highway na nĩ kũng'ethanĩra na Olpajeta harĩa ngwĩra kũrĩa kũroragĩrwo nyamũ na ngakwĩra atĩrĩrĩ we ũtathiĩte kũu Nyanyuki Nyanyuki gũkũrĩte gũkũra tondũ wa marathire nĩ monete nĩma kuna maũndũ marĩa Martin wa Janet aragia nĩmo maya tondũ kwĩna maĩ na kwĩna security o hamwe na thitima tathikĩrĩria tateng'era gwa Dhahabu ũmahũrĩre na beno we ũrabatara kũbuka mũgũnda na ihenya mũno umanegere 50,000 nigetha mũgũnda ũcio ũngĩ mieri 6 ũrĩhage kahora ũheo gataitũ gaku hũra na beno nĩ gĩbũgũ 711 gĩbũgũ 82 110 ngejokere rĩngĩ gĩbũgũ 711 gĩbũgũ 82 110 ũrĩa ũkũhũra thaa ici ekwamũkĩrwo wega na ekowe na deposit gaku rĩ kuma mande nĩ ũgatwarwo wĩrorere mũgũnda ũrĩkũ ũcio phase 2 ĩtigarĩte na ndĩrakunyĩrwo ngero phase 2 ndĩna tũbũrũti tũingĩ nĩ tũnini mũno ũguo we wendete gatĩri na nĩ ũrahĩtũkirwo nĩ phase 1 ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ phase 2 good hallelujah thank you very much inyuothe mũgwĩka ũguo icio nĩ kambuni iria citũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno na ngwĩraga ĩkorwo wĩna kambuni yaku ona mĩrehe haha nĩgetha tũkũranie hamwe Kigoco gĩgĩkũra onayo geka atĩa andũ ta acio atana marateithia bũrũri-rĩ nĩ matiũkĩte haha makahena pay bill nĩgetha wikie kĩndũ ũrathimwo thĩinĩ wa tabarĩra ya Kigoco Live reke tũthiĩ na mbere mũndũ wĩtwo Ibu karibu asante sana mũndũ wĩtwo Grace asante karibu sana asante boya thank you ndũkĩrĩ gũkũ oya ndũkĩmĩgathĩte biũ mũndũ waku hau oya araire baba wĩciria gũkũ nĩkũramwagĩrĩra karibu sana tũkenete na keyboard yaku nĩ njega andũ mararaha o kwagĩra na tondũ ũmũthĩ ageni ndĩna aingĩ kambuni ndĩna nyingĩ rĩu nĩ gũthiĩ Kigoco kambuni o hamwe na ageni mũndũ wĩtwo Grace he rwĩmbo ngoretwo ngĩrwo mũno nĩ andũ Grace rĩrĩa gũka hau rĩ rekeni rwĩmbo rugaga atĩ ndũkanatũtige atĩ rũina gwatia baba ndũkanandige ona wĩ harĩa ndũgatigwo bũrũri wa Kenya baba ndakanatũtige we ũragerera mathĩna baba ndakanatũtige we ũragerera ruo-inĩ baba ndakanagũtige hallelujah we ũrona maũndũ ũrĩa maikarĩte baba ndakanagũtige hallelujah tũthiĩ hallelujah
andũ agũkũthĩ othe manotanyeki naguothaka othe ũtarĩ ũtangĩrwo nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩao gĩkawa gĩgĩitĩka mũgambo nĩ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ andũ agũkũ mahana ũkĩro ĩkĩrĩa kĩhoha gĩgacoka gĩgaitĩka aya magerire wiki ĩno ngĩkĩhota kwĩongerera matukũ andũ agũkũthĩ othe manotanyeki naguothaka othe ũtarĩ ũtangĩrwo nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩao gĩkawa gĩgaitĩka nĩwaigua DJ Josh andũ mahana kĩro DJ Josh my brother hallelujah Jeni Maina uyo kũrĩa Mũrang'a hallelujah gĩkwa gĩtioĩkana nawe ũrĩ mũthamaki gĩkwoyaga gĩgagũtungumania tĩri-inĩ andũ agũkũthĩ othe manotanyeki naguothaka othe ũtarĩ ũtakĩrwo nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩao gĩkawa gĩgaitĩka matha wa maũna ũraigua geithĩria andũ a kũrĩa Mau ona Pastor Joy wakenya wa CFF kayero kũrathima Mose Agi kayero kũrathima ũyũ gatigana na mwĩrĩ akuothe wagatuĩka tũmũtheri andũ agũkũthĩ othe manotanyeki naguothaka othe ũtarĩ ũtangĩrwo nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩao gĩkawa gĩgaitĩka Tony MC my brother Nora Kengwa Tony MC Gĩthĩria Gacaro wa A+ Dani gĩkwoyaga gĩgagũtungumanio tĩri-inĩ andũ agũkũthĩ othe manotanyeki naguothaka othe ũtarĩ ũtakĩrwo nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩao gĩkawa gĩgaitĩka waigua Elija Ezara Karango wa Mũraya my brother Mwangi wa Rũrĩmĩ director MSK thank you Mũkũrĩre Matthew pastor thank you andũ ingĩ maragia rwĩmbo aimbia korwa mbere igũrũ tene ĩnaraikara matu-inĩ nĩ arĩa menda Jesũ rwĩmbo rwa gũtũria andũ aitũ ĩtagũtũria toria nĩ arĩa menda Jesũ rwĩmbo rwa gũtũria andũ aitũ ĩtondũ tũria toria Wewe Peter wa Gatanga wanasema my brother Gĩthĩria Sami wa Kahaya hallelujah Daudi aroinira Saũlũ ũrũkana ciaka macia Saũlũ kĩarera ciothe nĩrũinwo arĩa menda Jesũ rwĩmbo rwa gũtũria andũ aitũ tondũ tũrĩ arĩa menda Jesũ rwĩmbo rwa gũtũria andũ aitũ ĩtondũ tũrĩ toria hallelujah Evangelist Kuria wa kuma Kuria Ngodi Naivasha hallelujah ndio huo kule cheza kabisa neroinwo ni haya megũtoria hallelujah piga ngita kidogo piga ngita piga 1 2 3 kamata mwene rwĩmbo rũu tondũ we gũkũ rĩ ũgwĩtwo Hesen Ndung'u nĩ agoka atukindĩrĩithie wega ndakarigane rwĩmbo nyendete mũno ainĩte tene mũno wetagwo kama kienyũkie ngima Hesen Ndung'u tuna kugoja hapa mzee wetu haya ndĩra gũkũririkania ũhoro wa dhahabu
Ndigetha tuthiete tuigwe kiugo kia Ngai na ngwiraga ndukaiguaga ukihingika te atwarugama haha ngwiraga andu aya me guku tukaigua wega muno tareke njoke na hogu nigetha umenye ni njigua wega muno andu ame haha tondu nio matumaga uhoro ugithie na mbere nigetha Martin wa Janet magakiona tumai twa kunywa na timu nikana ni atia boya kabisa hallelujah tareke kuririkania uhoro wa Dhahabu Land Limited aya me marendia migunda mega muno thiini wa bururi witu wa Kenya maria meta Dhahabu Sky Garden na maramendia kure Nyanyuki town magakwira riu marendia phase 2 na phase 2 ni moi phase 1 turamendirie haha irathira ndirayiga andu mathi mabuke na mathi meyonere mathiete na makona ni thiru riu ni thiru riu twi phase 2 na phase 2 maramendia na 140 ihenya tengera ni to deposit marakwira oka na 50 woka na 50 ici magakwira ndurihage kahora wariha kahora ri gutire mundu gakwira interest ya tesa atino ya miri 6 ni ukongererwo asa Dhahabu Sky Garden mario kilomita 10 peke yake haria Rumuruti highway ukungethane na Opajeta kuria ngwiraga andu meroragira nyamu na reke ngwire gitumi kire kingituma wonjorithie na andu aya agikono iguaga no uhande no ureithie no ige ka biashara o gothe guku Nyanyukie no wike maundu mau mothe guku ginya no ureithie ng'ombe ureithie mburi na wiki atia ni tondu ni kundu kwega no wakire family yaku niguo maikarage ku mahorerete kamucie kega utakagiana na mundu tareke ngwire mathukuru matikire okuo mathukuru ma thirikari na ma mundu kiumbe biashara cirigiceirie mugunda ucio marendia tathikiriria security ni tight ni tondu ni ngwira ku jeshi ya bururi ku ni kwe hurukaga wega muno o hamwe na jeshi ona ya kuma na nja iria ikoragwo igitwo handu ati kungihitia murehe nyoko wone andu anyama njeru moka makorwo maigitwo na hau uguo security ni tight muno na magakwira tengera waranirie nao makunegere gaburoti gaka na wariha warikia mekunegere title na ndirakereire muno kumagara muthenya wa Monday ndirathi kinya Dhahabu wabici yao ndirakora andu marite raini muno makibuku angi magitwaragwo uguo wewe hau ri tafadhali itikira gutengera tiga kugwagwa tathie ni tondu gatiri kuigithia ni kindu gia bata muno tahura na beno na ihenya muno nigetha waranirie nao aikono ere guthi wabici ni 0711 082 110 ndimecokere ringi 0711 082 iyo ni Dhahabu Land Limited aya ni andu mena project nene muno katiri ni kabata muno tareke nguririkanie Martin wa Janet ni akoretwo agikwira we haura ndora we uranyona we hau we ithe wa Jambi we ithe wa Mukurino we kwihiro we Rija Ezara we hau murata wakwa wasera niwe turariria we wendete wini wa Martin wa Janet we niwe ungimu support nigetha wini uguthi na mbere na uku support na njira ino ukoya thimu yaku wikira rugambi ruru wekira rugambi ruru rirage thimu-ini yaku arata aku makaigwa ciugo ta ici ugwikirwo ni director hau nigetha maiguage thimu-ini yaku cikiaria ciugo cia Biblia na hindi ria ciraria thiini wa thimu-ini yaku ri tareke ngwire ministry ya Martin wa Janet umisupportite muno na gwikira rugambi ruru no ciringi imwe peke yake ugwo ko thimu yaku ina ciringi imwe ri gwikira rugambi ruru nduhinye ugwo turakwira tha ici reke director amonie guthiago mathaa akoma mahana mbiriki guku Janeti ni ngwenda rugambi ruru ruingire thimu-ini yaku arata aku aria wendete o hamwe na family yanyu makuhurira thimu makaigwa ciugo ici cia ndumiriri ya Jehova hihinya thimu yaku thaa ici uhihinye *811 *12 ati ukuhinya *811 *12 wahihinya ndemwe icio rugambi ruru rukuingira thiini wa thimu-ini yaku arata aku aria othe makwendete maigue ndumiriri ya Jehova iyo uraigwa ikiari hau wega yumite thiini wa Biblia. Thank you riu ni ihoya riakwa ni Martin wa Janet oni support nigetha ona ni njiguage ati andu aria nyinagira haria ni andu manyendete
nĩ andũ mendete ministry yakwa na andũ mendete thiĩ na mbere ũguo ndakora gwĩkĩra rũgambi rũu no ciringi ĩmwe peke yake. Mary Benson, thank you gũkorwo mĩtambo nĩ weteire kiugo kĩa Ngai mũno. Mũndũ gwĩtwo Mugunyi, Paulo Mugunyi ndani ya nyumba ũgakiuga weteire Heze Ndung'u na njĩra nene mũno. Kate Karanja, thank you very much gũkorwo mũtambo-inĩ. Banse, thank you kuhana atia my sister. Ithe wa John Tourist, thank you gũkorwo mĩtambo-inĩ mũno. DJ Josh ngũguonire tene mũno. Macharia mweri wa Mũthanga, thank you bũrũri wa Kenya. Mũndũ gwĩtwo Karango wa Mũrayo na nĩ kuonire biũ mũtungatĩri twendete wega gũkorwo hana kĩhunjio kiugo kĩa Ngai mũthenya wa Sunday. Pastor Joyce Fundi wĩ mĩtambo-inĩ na njĩra nene mũno. Pastor Kamau kuma kanitha wa KAG kũrĩa Thika ũgakiuga mweteire kiugo na njĩra nene mũno gũkũ Kameme. Mũndũ wĩtwo Pastor Dominic Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega na makĩrathimo na inyuothe ndĩona message nĩ nyingĩ mũno nginya kwĩ namba ya 21182 na nĩ meteire kiugo kĩa Ngai mũno. Ngai aromũrathima ta Pastor Karaoke mitambo-inĩ mũno. Resho wa Mwendia, thank you very much. Ona mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Kafurora kuma kũrĩa Mombasani nĩ atwetereire na njĩra nene mũno. County ciothe cia bũrũri ciothe ciaragio atĩrĩrĩ cietereire kũigua kiugo kĩa Ngai. Toka tũigua rwĩmbo tu toka tũigua kambuni iria cirũgamĩire gĩbindi gĩkĩ tũthi na mbere na gũsupport andũ arĩa marũgamĩire kambuni gĩbindi gĩkĩ na ũrĩa ũraigua ngĩgũtangathĩra. Bishop Jane King'ori, karibu sana mchungaji. Asante sana muno. Na wewe mundu wa bata. Thank you. Bũrũri wothe mũgima. Amen. Nimeterere kuigua ndungata ĩno ya Ngai. Amen. Yarehe. Amen. Bishop Jane. Amen. Andũ makũĩ mundu wa kũrĩa ciugo cia Ngai, mundu mũrathime. Amina. Mundu rutaga andũ kombo-inĩ na mundu mũrathime. Amen. Thank you muno Martin wa Janet. Yes. Nidacokia ngatho muno ni tondu wa kahinda gaka kega ndonerwo ni Kameme undu mwe nawe nigetha njuke njaririe ngoro cia andu a Ngai ni tondu ni tukoretwo na ihinda irito muno makiria. Andu aingi makona Ngai witu ta tutiganeirie no arauga ati tutire ndi tukagerio na magerio tutakahota gwitiriria. Ni njui ni wa introduce na ni njui ati muthenya wa umuthi njukite nguite uhonio ni tondu ngoro nyingi ni irwarite. Mĩciĩ mĩingĩ family nĩ hugukanĩire, bũrũri witũ nĩ kwagĩte thayũ, no mwathani nĩ aratwarĩria nĩ tondũ na ihinda rĩrĩ tũtarathiĩ kanitha Martin wa Janet rĩ, ngoro ya mũndũ nĩguo kanitha wa mwathani. Ngoro nyingĩ nĩ ikoretwo ciĩna thĩna, ngoro nyingĩ nĩ iturĩkĩte, ngoro nyingĩ nĩ ciagĩte wega wa mwathani, na nĩkĩo mwathani aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgoco atĩ nĩ wega tũthondeke ngoro citũ na twĩharĩrĩrie nĩ ũndũ maũndũ marĩa tũragerera kuma COVID-19 yoka. Andũ aingĩ nĩ makinyĩte handũ makagĩa na kĩndũ gĩtagwo bitterness. Ũmũthĩ njũkire kwaria ũhoro wa marũrũ, ũmũthĩ njũkire kwarĩria mũndũ wothe ũraigua atĩ thĩinĩ wa ngoro yake nĩ akinyĩte handũ tondũ marũrũ matiũkaga ũguo Martin wa Janet. Nĩ kũrĩ na steps iria mũndũ ageragĩra ũkaigua mũndũ ũyũ nĩ agĩa na marũrũ thĩinĩ wa ngoro yake. Na nĩ ingĩenda tũthome kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, tondũ rĩrĩa rĩothe tũkwaria kiugo kĩa Ngai rĩ, nĩ kũrĩ na mũndũ ũkũgĩa na kũhona, nĩ kũrĩ na mũndũ ũkwaũrwo mĩrigo mĩritũ, nĩ kũrĩ na mũndũ ũkwĩrĩkia kwĩĩtĩkia ũngĩ amenye nĩ stage ĩrĩa ndĩ stage ya kũhĩngĩka, ndĩ stage ya kũrakara na rĩu ngirie gũkinya ha bitterness. Ũtanakinyĩrĩra ha bitterness rĩ, tareke tũigue ũrĩa Roho Mũtheru aratwarĩria hwaĩ-inĩ mwega wa ũmũthĩ nĩgetha wega wa Ngai wagĩa thĩinĩ witũ rĩ, Jehova Ngai ona ihinda rĩrĩ kũritũhĩte ũguo no arĩtũkagĩra, nĩ arĩtwaragĩrĩria, nĩ arĩtũmagĩrĩria nĩ ũndũ ngoro ya mũndũ ĩrĩa theru nĩguo kanitha wa mwathani. Ngwenda tũthiĩ nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania nĩ 12 mũhari wa 16. Menyererai hatikagĩe kũgĩa mũndũ ũkwaga wega wa Ngai, gũtikanagĩa mũndũ ũhana ta mũri wa mũtĩ mũrũrũ ũrĩa ũkũraga ũkarehe thĩna no andũ aingĩ magathũkio nĩguo. Nĩ warning ĩraheanwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na mũri mũrũrũ thĩinĩ waku nĩ ũcambacagĩra andũ aingĩ mũno mathĩna ona a family yaku. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda andũ makoretwo ihiko nyingĩ irĩ na bitterness. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa bitterness yarĩkia kũgĩa wambagĩrĩria gwĩciria ũrĩa ũngĩruta mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo.
tungirora kiugo kia Ngai mahinda maria Esau na mundu gwitwo Jakubu hindi ria rigithathi wa Esau woirwo niageire na bitterness thiini wake na kiambiriria kuhaririria roho wa revenge. Ni gwenda kwariria muthikiriria wakwa ona korwo no gukorwo gurituhite muno ri ndugetikire kuhingika ni undu mandiko ma Ngai maigaga muhingo na muhingani ni a Jehanamu. Kwoguo gutire mundu mwega. Kwoguo riria wona undu wahingika ri uthiaga step ingi ukagia na undu ugwitwo marakara. Marakara namo nimo maciaraga bitterness. Ugakora muthuri ni arakoma na mwana wake ni tondu ena bitterness thiini wake. Mutumia areciria uria angiuragithia muthuri wake ni undu hindi ria ringi muthuri uyu ari na mbia ri ndainukaga ni kuri kundu athiaga. Ni kuri na kigeranio Ngai arakugeria na ni kuri mundu hwaini wa umuthi Ngai aroria atiriri kai kurekanira gwaku ri gwathire ku tondu indu ingi ni tuhonokete Martin no ni turagwa kigeranio gia kwaga kurekanira na kwiaura mirigo na warora andu ingi hinda riri ria mathina marathie makiaragiria tondu akuire kimurigo gitari giake. Mwathani ni arenda twiaure utuko uyu wa umuthi nigetha thiini witu gwetwo muraganire ukaga kuoneka ukiuma uragani thiini waku. Ningienda tuikare ta Daudi ndungata ya Ngai tondu Daudi ndungata ya Ngai ari ngoro ya Ngai na mahinda maria Saul aingirirwo ni murimururu akiambiriria gwiciria uria kuragithia ndungata ya Ngai ona riria ageire na chance ya kuhutia gicuri giake agigitinio guo akiuga ndingihutia mwamure muitiririe maguta wa Jehova tondu ari na ngoro ya Ngai. Ndoka kwariria families, ndoka kwariria bururi witu. Coronavirus ni kweheretie haria wanakorwo hihi ringi na ringi ukirira kana ukinyuira na riria we wiki uguo withikirite ukaigua thiini waku ni wagia marakara. Marakara macio magaciara bitterness ukambiriria kuraga ukambiriria ku revenge. Ndahorire mundu thimu ndina thina ndanjiguire no hindi ria ndirugama mundu ucio ni ndirimwika uru. Ngai arotuteithia. Ngai arohonia ngoro yaku. Ngai arohonia meciria maku. Ngai riria gugucerera reki akorage mundu wiaurite mundu urekanagira mundu uyuritwo ni tha mundu wikuria thiaga. Twiaure ngoro citu. Kwina mathina maingi muno na ruo ruingi na Ngai acuthiriria koria atiriri ni ngoro iriku nie ingihuthira ni undu ngoro ciothe cioire ruo no ruira turaruta no koina turaina Matini wa Janeti no ni atiriri tori ucio ungi atiriri mwinake wirega kurekanira ri murigo ucio kuaga ri ukurehagira depression ugagukuria muno makiria Matini wona mundu arathii agikaga uguo ni uria mirigo ingihire hindi ria riothe uri situation ine yo ya bitterness uhingaga iguru riaku uhingaga irathimo ciaku uremagwo ni guthie kuria thiaga na Ngai agutaragira we wi kindu kiuru. Mutigitikira twiaure nigetha twarikia kwiaura mirigo iria tutikite ri uru wa ngoro wehere thiini witu Roho Mutheru acirikia gutonya ri tutuike ni ithue kanitha uria Kristo Jesu arenda kugia thiini witu. Rekera muthuri waku we uga ndukariria mwari wa nyukwa ni undu ni agutiganirie. Yusufu aigire atiriri you intended it for bad but God intended it for good for a time like this. Tiga kuhingiriria kuria Ngai aragutwara ni undu wa maruru ni undu wa marakara utuko wa umuthi mundu uri otaragiria na niwe ndirariria rucio roka kumucaria akoni muthuri waku akoni mwari wa nyukwa akoni wira urafutirwo era Ngai ni wega tondu murango uyu wahingwo Ngai witu ni agukuhingurira murango ungi. Twiaure maundu me mothe na turekererie thiini wa Mwathani ni undu kwina murango Ngai witu aroka gutuhingurira na tutiguthie tutitikanetie mirigo miritu tutiguthie twina roho wa revenge tutiguthie twina marakara ni undu riria matuko ya maingiha ndamwira kiugo kia Ngai giatwira ati twimenyagirire wega wa Ngai ndukanage thiini witu. Saul aigirwo ni matukuya ona Daudi na njwe ni ukunyinira rwimbo ru na ni ukuinira mwiroreri uranjirorera ati Daudi oragire makiri magana ruinitwo ni Matini wa Janeti nake Saul akioraga ki makiri makomi akirigwo kahiga kana ni ndakarizi ri Jehova Ngai aroraga ngoro kahiga kana ni ndakarizi na niguo kambiriria akiambiriria kuhengeka
kuhingika gwa Saũlũ kuonekanire hĩndĩ ĩrĩa aiguire Daudi nĩambĩrĩria kwambarario nĩ Ngai. Roho wa Ngai, wega wa Ngai, utugi wa Ngai ukiaga thĩinĩ wake, akĩambĩrĩria gwĩciria ũrĩa ekũraga hĩndĩ ĩyo akinyĩte stage of bitterness. Rekei tweherie bitterness. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda kũthiĩ, nĩ kũrĩ mũndũ Ngai arakuonia maũndũ manene, no mĩrigo ĩrĩa ũkuĩte thĩinĩ waku, tondũ ngoro ĩhana kaburi na ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagia, ĩkamuonia ategũtũra, no nĩ atĩrĩrĩ, thima ngoro yaku na kabirũ. Tiga gwĩtĩkĩra kwĩhenia na ũkorwo wĩna thĩna wa kwaga kũrekereria. Nĩ kũrĩ na ndungata cia Ngai ciĩtĩtwo nĩ Ngai igwĩke ngoro yaku deliverance, nigetha kĩhingo kĩu kĩ mbere yaku ĩhingĩire rĩ, tondũ kũrĩ andũ mehingĩire na gũkuania. Niĩ ndikarĩria mami, ona ndikamũtua ruo rũrĩa ndagereirio, no Ngai he handũ hega agũtwarire, nigetha rĩrĩ ũkagĩa na ũhoro wa kũrekereria. No merage nĩ Ngai ũthondekete, rekei tũthondeke ngoro citũ, riganĩrwo nĩ marĩa mothe mahĩtũkĩte ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19. Rekereria nigetha Ngai akũrathime. Wow, thank you Bishop Jane. Atirekereria ngoro yaku. Reke marakara marĩa wĩnamo mehere. Yes. Nĩ tondũ marakara marehaga ũgwati. Marakara marehaga rũmena. Marakara marehaga kuona ũrĩa ũngĩ ũkamũtuĩra cira. Nĩguo. Marakara marehaga gĩkuũ. Nĩguo. Rekei tũrekererie ngoro citũ twendane. Yes. Ona okorwo wĩra waku ũhana atĩa. Ona ihinda rĩrĩ kwĩna mathĩna maingĩ atĩa. Yes. Ona ihinda rĩrĩ andũ mahinyĩrĩrĩkĩte atĩa marerigwo tũkũrora nako. Kiugo kia hetuka muthenya wa umuthi. Yes. Rekei tweherie. Amen. Rekei tweherie. Amen. Marakara. Amen. Witũ. Amen. Rekei tũgĩe na wendo. Amen. Na twagĩa na wendo. Oh yes. He maũndũ mekwagĩra. Amen. Twagĩa na wendo bũrũri. Ona kũrĩa atongoria itũ arĩa maratũtongoria. Nĩguo. Kuma mũnini nginya ũrĩa mũnene. Nĩguo. Twagĩa wendo. Amen. Bũrũri nĩ ũkũrũgama. Amen. Ona kambuni ĩrĩa wĩnayo yagĩa wendo, kambuni nĩ ĩkũrũgama. Amen. Hallelujah. Tondũ Mwathani araiga atĩrĩrĩ Martini, Yes. ngamenya mũrĩ akwa kũna mwendana. Na rĩathani rĩrĩa rĩnene Ngai witũ atigire atuohithania narĩo nĩ wendo. Na Martini ũngĩgatwarana na mũndũ ũtindaga agĩkũririkania ironda kana nguraro-inĩ, mwĩra nĩ ũtuĩkire mũrigo mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ tondũ nĩ ngwenda kwĩyaũra. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga riganĩrwo-inĩ marĩa mahĩtũkĩte nĩ ũndũ nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Kũrĩ mũndũ ũraninĩirwo biacara, kũrĩ mũndũ kĩhiko kĩrathirire, kũrĩ mũndũ ũtaramenya kũrĩa arathiĩ. Ngai araria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, riganĩrwo nĩ macio mothe. Jehova Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ, tondũ Ngai aikaraga thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. Ngoro yaku ĩhana atĩa ũtukũ wa ũmũthĩ? Mwathani angĩcoka ta rĩu rĩ, ngoro yaku rĩ nĩ kĩmore ta ya Daudi. Nĩ nyendete Daudi mũno, arĩ na ngoro ya Ngai. Nĩ ũraimagine Martin wa Janet, mũndũ araharũkwo nĩ roho mũru. Daudi agetwo akamũhũrĩra ngita, mũndũ gwĩtwo Saũlũ akoya itimũ amũthece, no nĩ tondũ wega wa Ngai warĩ thĩinĩ wa Daudi ndangĩamũthecire. Mũndũ wĩ ngoro njega ndakuaga narua. Mũndũ wĩ ngoro njega ona angĩbangĩrwo ũru, Daudi abangagĩrwo ũru. Jonathan akamwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ wehere, baba nĩ abangĩte gũkũraga. Ngai ũrohe ngoro njega, Ngai ũrohe ngoro ta yaku, ũroteithia mũthikĩrĩria kana mwĩroreri. Waya gũkorwo mũrimũ ũcio wĩ naguo nĩwe werehereire nĩ ngoro njũru. Waya gũkorwo mũrango ũcio ũtũraga ũhingahingaga, ngoro yaku yanagiria tondũ endaga kuona arĩa angĩ makĩrathimwo. Ũtukũ wa ũmũthĩ iga mĩrigo thĩ, Ngai akũrathime. Hoera andũ aya maige mĩrigo thĩ. Hallelujah. Na mendane. Hallelujah. Igĩrĩra guoko gwaku gĩthũri-inĩ gĩaku, nĩ ũndũ nĩ njũĩ Ngai ndangĩndũma oro ũguo tũhũ. Njarĩrie ngoro yaku na njarie ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani twanatitika mĩrigo ĩtarĩ itũ mũthamaki mwega. Rũgendo tũgũthiaga rwa thikũ ĩmwe tũgakorerera baba tũthire mĩaka mĩingĩ. Ngai nĩ ndĩrenda kũhoera ngoro ĩno ĩnogete. Ngai nĩ ngwenda kũhoera ngoro ĩno ĩtitikĩte. Ngoro ĩno ĩna ruo ĩraikara ĩgĩcokeraga maũru Mwathani. Mĩtherie no mĩitũrũre na mũthombi waku Jesu. Ĩtuĩke ya kũnyiha mũthamaki mwega. Na nĩgetha wega waku ũrĩa mũndũ ũyũ ũranjĩrorera kana ũrathikĩrĩria ambĩrĩirie naguo, ndũkanagie kĩndũ kana mũndũ ithe witũ ũgathengia thĩinĩ wake. Nĩ tũĩ nĩ tũgũtorania, nĩ tũĩ ruo rũrũ no tũkumĩra Mwathani, no nako twatigwo na irema rĩ, wega waku Ngai nĩ ũgũtũũra ũrĩ thĩinĩ witũ.
tuteithie kurekanira na kuriganirwo ni undu woiga ni ureka undu mweru na ni theinie wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoera muthikiriria wakwa na ndamwaura mirigo yothe na ndahoya Ngai akumbire ngoro njega, ngoro ya Ngai na ngoro ya thayu ritwa-ini ria Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mutheru ndakuhoera na ndakurathima. Amen. Mahe namba nigetha no makwariria acio mena mathina maragerera uguo. Namba yaku? Namba yakwa ya thimu ungienda kunyita ni 0720 323209 0720 323209. Ndakwira hunjagia na makanitha metagwo Grace Chapel Fellowship Center headquarter itu Kayole. Ungihura na mbeo ni tugucoka kanitha ni uguka thondeke ngoro yaku nigetha Ngai onage handu ha kuhuruka. Shalom, shalom. Asante sana. Etagwo Bishop Jenny wa Kayole. Nigukurite hena kambuni to Britain One Soul andu abata muno thiini wa bururi witu wa Kenya. Nguririe andu aya ni atana. Aya ni agutuga. Aya ni agutuga andu aria mena mathina. Aya ni agutuga ruriri rwitu aria moigaga atiriri makamatwarira gacumbi makamatwarira gacukari makamatwarira kamutu nawe wi hau uguo ungienda kurathimanĩrio na andu aya we wi hau uguo ungienda kunyita itemi riri ni tondu wa bururi witu uri uhana ni mwi kwina andu itu marararira ni mwi kwina andu itu mararara matari kindu gia kwihumbira ibu kwi mundu urarara atari kindu angiikia nda andu aya mokite nigetha munyitanire nao nigetha magithi kurathimwo nayo urathimwo magithi kwambarario nayo wambarario matwaragira andu andigwa irio ciana cia ndigwa irio atumia aria matari athuri atumia aria matura mahinyiririkaga aciari aria akuru magathi makamona na wewe hau wina gacukari gaku wina kamutu wina mbeca wina 500 wina ngiri wina 10,000 no wende gucapotana na andu aya nigetha kigongona gia kwaragiriria nigetha ukoigaga atiriri ni hehiri ndarutire kindu giakwa andu aria maragiririo hare ni Martin wa Janet ngithie thimu-ini yakwa ngeikia 1,000 ngithie thimu-ini yakwa ngeikia 200 andu aria mari na mathina bururi wa Kenya magitwarirwo gia kuria tareke tunyitanire erori aitu akigocoi nigetha twambararanie na Ngai nigetha Ngai aturirikane aririkane mawira ni tondu wa gwika wega muteithio wa muthini ri ni Ngai agwatagia muteithio wa muthini ri ni Ngai agwatagia gwatio tathie thimu-ini yaku thaici uthi hare happy bill wathi hare happy bill wandike 800 39 account ukwandika atia hanga ukwandika hanga na ni yandikitwo thini wa screen-ini yaku iyo urona yandikitwo hau uguo no uguo ugwika utume kiria Ngai witu eguteithia na andu a ni etikiriku thiini wa bururi witu wa Kenya gwika maundu maya mareka ta maririkane muthiani nao rugendo rumwe nigetha Ngai akurathime no ngenda kumenya uhoro makiria ri nigetha kwi mundu ungienda kuga no nyende gutwara tuindo twakwa no nyende kumariria na thimu no nyende kumenya wabici cia haria iri no nyende kumaraniria direct na thimu ona no nyende gutuma nigetha mandirikanie ritwa wega riri riragwetwo ni Martin wa Janet namba ni weno menyita wikire thimu-ini yaku ni 0703 970200 kende mecokere 0703 970200 andu aya awendi mwega ri aya mokete thabari-ini ya kigoco nigetha murathimanĩrio na hamwe nao ri gutangika uguo iyo pay bill thiini wa screen-ini yaku teka uguo na ihenya na Ngai witu ni egukurathima na kwambarari iyo hihinya kiria Ngai agukurathima kiria gukuhe wandike hau Ngai agutheremia wira waku uririkane biashara ciaku cikorwo citheremete muno twa kuririkana thini haya nigetha tuingirie heze ndungu nguririkani uhoro wa Dhahabu Land Limited ati andu aya mena project nene thiini wa bururi witu wa Kenya na reke ngwire hindi ria njiriga haha andu aya ni ndoigire atiriri mundu wina mbia ciake atengere na phase 1 ni ratengerirwo ni andu fiu na marabook na ngina mararikia kuriha riu thaici gutigaite phase 2 na phase 2 riu ni rongereirwo thogora ni kuringana uria hana ni 140 niguo 140 ri
no ukena 50,000 ici ingi makwire rihaga kahora mieri 6 na magakwira atiriri ni megugutwara ukonega buroti kau nigetha warikia gukona na warikia kuriha makonega title deed gaku riu ri ndukihiwa na ihenya ni tondu andu aya ri marakwira nyanyuki ti handu haraihu na guku no wake mucii wikarage na family yaku guku no ureithie guku no ige biashara kana gathukuru ni tondu gukurite gukura na ngwiraga atiriri mundu wanathie nyanyuki ni oikariera kana gakorogo kuo ni kundu guthaka muno na reke ngwire thibitari ciekuo ona kindu gitagwo security ikuo ona kindu gitagwo gukura ni gukurite na njira nene muno tondu kuo mundu gwitwa ibuda meriri atiriri kwi mundu wathakire mubira akimenyeka bururi wa Kenya etagwo Samuel Eto'o na reke ngwire Eto'o ni mundu mwatikanie thini wa thi yothe ngima na riu tondu wa nyanyuki ni tondu uri ekurite kiharo kiu kiretanio na mundu uriku na mundu ucio ahiu hana ihenya muno ukurani na andu atongwira tiri kabararaga o muthenya uguo riria waigirira umenye ni maundu maku marathi makurite namba ya zimu nino ni gibugu 711 gibugu 822 kejokere 0711082110 gwira atiriri taraniria thahab maundu makoro mari mega riu tugucokereria na muini twendete muno witagwo Hezedongo na ni jeno warikia kurathimwo ni Bishop Jane King'ori tugucokereria riu Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550*4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Kameme TV, tukunengagiriria mwago uria roima riko. Mwerani wa Kameme TV, tugagukenia, tugaguthekia na tugakuhigia. Baranginyo wire muthuri waku, nie ni njikite kaundu kana. O muthenya wa Jumamothi
thaa 2 nginya thaa 3 nyihia hwai na muthee Kiengei naguo muthenya wa Sunday agakurehera Kiengei live tafarira ya mathekania mikwekwe ona gukura taranda ni Kameme TV tugikunengereria mwago mama Kiengei live. Mwereri ni tukwendete muno na tugagutia muno no tuguthi na mbere na kugoca o tweteire muthuri ucio ni tondu turamenya muthuri ucio ni muthuri uyu kahora kahora na gwiciria ari guku barabara-ini tondu ndagiciria haja no ni gukorwo agikinya mwiroreri niguo inya ria muthuri ti gukiengea na riu tutikurugama continue nginya akorwo ekatia akorere haria tugukorwo twiho mundu gwitwo Jerry wa Uji thank you my sister mundu gwitwo Evangelist Ruse wa Gojiri ni tukwendete muno mam na ugakiuga marakara ni moru muno na mundu ucio ni akurathima na njira nene Bishop Jane thank you Apostle Ayubu thank you kayiro kurathima na gwike maundu mega Dani mundu gwitwo Reverend Dani wa Mariam thank you very much kwa mitambo ni kaya kurathima na gwike maundu mega na makirathimo mundu gwitwo Alex wa Jami Bishori hey my brother kohana atia thank you kwa mitambo ini kaya kurathima na gwike maundu mega Reverend Maina wa OTC thank you na wega ya gwike maundu mega ari othe me mitambo ini muno ayothe ginya Shirobonyesa kaya kurathima na gwike maundu mega mundu gwitwo Mwangi wa kanitha wa Huruma Doctor kaya kurathima na gwike maundu mega Musa wa Nyama thank you ora urendia nyama my brother asante sana ni gukorwo wi kuria Ruiru ukiendia nyama kaya kurathima na gwikage maundu mega na makirathimo Martin mwiko top sana mundu gwitwo Pastor Haron Ngige wa kanitha wa IPC Kitengera kama wa chapo murera agakiuga kuria darasha twi mitambo-ini muno gure wa mwembe tayari gairo kurathima kure Mombasani nigukorwo mwi mitambo-ini nyuothe ngai murathime andu aria mukore Mombasa amwike maundu mega hi Martin na team muko chonjo sana Hezen Ndongo tunamgoja sana ikarayo hau hinya ya muthuri riragwo niki kwengea Zimamani tuko mitamboni sana Pastor Karaoke thank you Martin tunabarikiwa sana Kigosho live iko juu sana Kigosho gitore thank you hena mudroiga haha ni warathimo muno ni Bishop Jane ate marakara ni kindu kiuru muno Kesia ngayero kurathima na wike maundu mega gura wathika regio muno inyuothe ginya mwirire wa kuma kuria Bungoma ngaida kimurathime ona director hena rorajira ngeithi haha niguo ate family yothe yau yagiuthi wa Ruici wa Eunice wa Jeni sawa family yothe ya wa Jeni kayero murathi na gwike maundu baithe na riothe reke ngwire county ciothe cia bururi twambatite kuria Nyandarua tuikuruke guku Nakuru tuthie hare Eldoret tuima Eldoret tuke guku Nairobi tuthie hare Murang'a kuria mukuri no yoimite na Gatanga ya Kianda na ngeithie mweshimwa murata ko muno mugwitwo Ndwati Ngugi ngaya gwike maundu mega na makirathimo gavana Mwangi wa Iria we ukorogwo wi mitambo-ini muno atongoria othe a Murang'a county ngai amurathimage na mwikaga maundu methega mukorwo mwi mitambo-ini muno Njoroge James Mwini twendete muno Apostle Breakthrough inyuothe muko mitamboni sana ona Peter Kongo ngai arogwika maundu mega ona makirathimo ni tondu kigoco ni irio cia Ngai na mundu wothe ugocaga Ngai ndari hindi ngai akamutiganiria ndari hindi ngai akamuconora ona we Ngai ndari hindi agaguconora we ona we itha wa ndungo itha wa ndungo inyuothe mwe na andu mahinyanite riona andu maihurite kwihura inyue ti gwikania
Kwanza mugunyi wewe tiga gwikania na SMC hapana wacha gwikania reke itokire tugoce Ngai ibu tunengere nyimbo igiri ithatu inya niga twire Ngai arahuke eke maundu mega thini wa bururi uyu toro bururi uyu turabatara gwikirwo maundu meru na maundu mega twende sasa hinde na nithire roria maundu mothe undu kwenda kugaya moyo ni augaye tondu ngoro cia andu aingi ni kugaya gikuo thierireirie maundu maria mari thina uria ni gugaciarwo aira ehokeku maibora ya mwathani matari na guaya ngoro ciao ciamenya ni agendi gũkũthĩa Kadi
ndina kirigiro usia kuona singea na yoru cia ndigiceria mwaka-inĩ waku ndina kirigiro yenyumĩtwo thutha nĩ ndũ manene mbere cia rururia na maiga kũrĩa thũ ciakwa ingĩtoca hĩndĩ ndakoya ũreke mwaika gĩkinya kũu ĩkoya makomete ngoro-inĩ yakwa njagerio wathani ũkĩra ũmũthĩ nĩ Friday ya kũgoca gũtira makania marĩa ũtũrĩte ũgereire mwathani agwakĩrie matawa make haleluya ũkĩrĩte waku gũtirĩ rũme ũkĩrĩte mama njagĩte guaya nĩ kũmenya nĩ nũmĩrĩire njambe yũme ona makiũka kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunaga maru ngoigano wega andũ a kũrĩa Mũrang'a andũ a kũrĩa Kinyoto mwĩrĩ ĩkĩiyũ mwĩrĩ mũranjĩra no kũgoca ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku naniĩ njagĩte guaya nĩkũmenya wega Jesũ nĩ nũmĩrĩire njambe ũrũme ona magiũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngoigano wega Makinya mũthia nĩnjũĩwega makena mũno maitho makwa nĩ makerorera na ũrĩa nderirwo nĩngerorera maririkanĩro ciothe nĩkahinga tondũ ithima tũrĩ na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte nĩ ũtukũ wa kũgoca maitho makwa nĩ makerorera ũrĩa nderirwo nĩngerorera na irĩkanĩro ciothe nĩkahinga ĩma tũrĩ na thayũ ngoro-inĩ ciao wĩrutaga mũndũ ĩkũraya nĩ kũndũ andũ arĩa mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte Jesũ ndakumagia hĩndĩ ciothe ithĩo njega nĩtwerekere kũndũ tenganja ĩkĩana tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesũ witũ atũra gathuke mũndũ ũrathĩra no kũgoca gathuke mũndũ nĩndaturĩire maru-inĩ araika ĩndĩ nĩotire hinya thĩ ĩna akiuga nĩocwo nĩ arĩa merungũrwo thĩ ĩna arĩa mairia-inĩ rĩrĩgainanie ĩkĩrĩma-inĩ kĩigĩrio igari ĩnamo onakĩo nĩ gĩtheru ĩronire kĩrĩma akĩnene gũkĩra irĩma ciothe Jehova,
cia tumo na ciana ciaro beose na maganie muse thĩinĩ wao Jesũ mbere ihema njerũ ya igũrũ rĩo nĩ Jehova tondũ akenera Emotio ikaikania gutira mutauri wewe roho rinai kata hiyo raini ongeza ingine mpya konta rinai wewe kana nio kwa ici cia wa raini nio kwa thiomi cia wa Petro wa Petro we mwega wa Petro raini no kata hiyo raini ndo nimekopite kuthiruka no sign rinai ndo nimekuthiruka wadaro wewe ni kiandu ni akurinwa Murang'a wewe tumia kanitha wa Idi rĩu na mena iremba itabaya na gĩtharũ kanitha wa Idi rĩ itherũ ũcio nĩ ũgũkuonia kakambute maiga he mũndũ wĩrĩga Nyĩrĩ kĩgongona gĩtheru kanitha wa Idi rĩ itherũ Nyĩrĩ akiuga mwathani agathwo asirika bakiwa ndekũgathwo wĩ gũkũ nĩngũtonya harĩa kĩgongona-inĩ ũkũgirĩtie akiuga atonye na andũ nĩmamũĩ kwĩra maũndũ marĩa onire ona ndambĩrĩire na ciamani wako kana citikoni onire ngangambute nĩ wendete mũno ũcio no kanitha wa kũrirũ rĩ nĩ amahatha matwaranaga ũguo nĩ ta bishop ũmwe wa kanitha wa Idi wa Idi kana wa IPCA oke haha tũhunjĩrie tũkene tũigue wega nĩ tũthiĩ na mbere na kĩgoco na andũ makĩrete mũno mwena wa Facebook mwena wa namba ya 21182 no gũtũma maratũma mwena wa Kawaru gũkũ kwa Matiri wa Janet na kuihana nguya ona kũrĩa engineer ĩrakorwo maũndũ magĩrĩte nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgoca ũguo ngũririkania atĩ thimũ ĩyo wĩnayo thaa ici ĩyo thimũ wĩnayo no ũkorwo ũkĩamũkĩra ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũhoro o mũthenya kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũhihinye namba ĩno ngũkwĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra mohoro marĩa mothe marathiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwambĩrĩria rũciũ gũthioke na no nginya ũkorwo na ciringi 10 peke yake nĩgetha ũkoragwo ũkĩamũkĩra mohoro maya either nĩ biacara nĩ mathako ma mĩbira nĩ mathako matiganĩte kana nĩ wĩra ũretha thĩinĩ wa gatheti ya People's Daily ina maũndũ mega mũno tareke ngwĩra ũrĩa ũgwĩka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku oya thimũ thaa ici nĩgetha download gatheti ya People's Daily ũkũhihinya namba ĩno ndĩrakũnengera thaa ici #550 *4# kĩrĩ mĩcokere #550 *4# wahihinya namba icio ũkuona gatheti ya People Daily yaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na ndũgũtinio kĩndũ kĩnene atĩ nĩgetha thome gatheti ĩno ciringi 10 peke yake ũkorwo ũgĩthoma gatheti ciothe kana ũhoro wothe ũrathiĩ bũrũri wa Kenya kũgerera thĩinĩ wa gatheti-inĩ yaku teka ũguo na ihenya nĩgetha maũndũ magĩre na ngũririkania atĩrĩrĩ
Martin wa Janet wonaga kigoca haha nigetha ministry yake ithie na mbere no ramiona haha na nigetha wini wake uthiuguo ona yo akiguaga ati nima ndungatera ya Ngai haria ainaga nginya gathina ndinie thithino ainaga nginya gathina no riu ri ni andathimaga riu ni nani ndamurathimire naki undu muhuthu to ikiuka hau kambe yo yanyu ukunjira wa Janet ukonywe gacai ka 100 ndikwenda 5 na indathi ndikwenda kwenda tu thini wa thimu-ini yaku ri uhe tu ciringi imwe peke yake gwikira rugambi ruru weke rugambi ruru ige thini wa thimu-ini yaku Martin wa Janet akuhurira kaigwa rugambi ruru wa ciugo ici cia Biblia ri ukindathimite no gatheremia wini wakwa tareke director gwikirire nigetha woe thimu uhihinye uguo ngugwetherera hau uguo ino nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyereire mũnabii Isaya atĩrĩrĩ Jehova nĩ aratũma thĩ yage andũ ĩtigwo ĩrĩ theri oro ũguo. Wĩ mwega mũrata wakwa njĩtagwo Martin wa Janet nĩ ngwenda rũgambi rũrũ rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku aria wendete o hamwe na family yanyu makuhurira thimu makaigua ciugo ici cia ndũmĩrĩri ya Jehova. Hihinya thimu yaku thaa ici uhihinye *811*12# ati ukuhinya *811*12# wahihinya ndemwe icio rugambi ruru rukuingira thini wa thimu-ini yaku arata aku aria othe makwendete maigue ndũmĩrĩri ya Jehova iyo uraigua ikiari hau wega yumite thini wa Biblia. Thank you very much. Thank you. Teko guna ihenya na undu ucio gukorwo support wini wa Martin wa Janet na ministry yake ikure ni tondu uguo ugwika tu okuhinya *811 *12# kaundu kau kaigire thimu-ini yaku ihenya na hatiri kindu ona kimwe ararihio. Thank you. Hena mundu wi haha retwo Mr. Ibu arajira geithie Mr. Ibu na Grace etagwo Dani Mukurino wa Kiandu Tuthika. Jitagwo Elder Jane Mwangi kuma Social PCA. Thank you. Social PCA ndimwendete muno. Martin muko top sana. Ngayaro munathima na mwike maundu mega. Eunice Mata ngayaro gwika maundu mega kigoco ni wangwan. Geithiria Ibu no mwene tumwendete muno Pastor Anthony Irongo. Hena mundu grajira Bro Martin ni Reverend James Mwaura kigoco ni kiega muno. Eva Kinyozi na ifasha kuria murera agakiuga wangwan kigoco kiagirite muno ndio message ya 21182 kethome andu eri haha uguo nundu wa mundu wi haha ungi uretwa atiriri haha mundu wi haha uguo ndiona ciraingira ta mahuti niguo Martin mundu wa Ngai muko top sana. Thank you very much. Hena mundu garaiga inyue iri wa Ngai urotura amen. Hena mundu wi kuria Nyeri aranjira kuria Nyeri peputa ya karatathi ya karatasi ndo kunywa chai nengunywa chai nengera aba wega chifu Martin na ndo kuria Kirinyaga ndimageithie muno Kirinyaga county tumambia pole sana kwa maundu ni mega ni tondu wa Ngai uguo guthire niguo kuri na andu maiganire na tugie na thayu nigetha bururi uthie na mbere maundu maya ma siasa nyingi anga papa na pale no maundu ma no marithira ona miaka eno gugithira ona cio meite-ini ri tigetio hanini kari miaka igana uhoro uyu tubadilishe rekei tuhorere bururi tugie na thayu twagie na thayu maundu magire nigetha ona maundu maya marekeka thiini wa bururi uyu ri mathirathire niguo tutie kuga na guku bitika na guku gaku agaku niguo turenda thayu uraumaga iguru kwi Jehova Shalom turenda thayu haleluya turenda thayu haleluya uria umaga iguru kwi Jehova Shalom. Haya yes hena kabuni ha mundu gwitwa ibuguri etagwo Britain one soul ni andu abata muno aya kana ni gikundi kia bata muno bũrũri witũ wa Kenya aya manyitanĩte nigetha mateithie umwe witũ uragerera mathĩna uraga gĩa kũrĩa uraga gĩa kwĩhumba uraraga ahingĩirwo nyũmba uraraga akiũragĩrwo ũcio ngaro kari
Soso mukuru wi hau uguo utai na gacukari. Mami wi hau uguo watiganeirio. Mutumia wa ndigwa wakwirirwo ni muthuri wake. Ciana cia street. Ciana cia kuria. Andu a meruteire mathiruruke bururi wothe mugima. Makiheaga andu a thabuni. Makiheaga andu a gacukari. Makiheaga andu a tukuo. Makiheaga andu a kamutu. Andu aya meruteire thini wa bururi wothe mugima. Na makoiga atiriri matiguthime aika. Niguo Ni mekurehe uhoro thini wa tabarĩri ya kigoco nigetha mundu ũrĩa wĩ harĩa rĩ onake amũkĩre kĩrathimo gĩkĩ hamwe nao niguo na rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ nduthi thimũ-inĩ yaku we ũngĩenda kũgũrĩra andũ aya kamutu we ũngĩenda gũsupport andũ aya ũmere atĩrĩrĩ ngari cianyu rĩ nigetha mũthi mũkahe andũ na gũkũ matũra na matũra na matũra nĩgabatara tũmaguta rĩ ta thimũ-inĩ yaku thaa ici niguo uhinye harĩa hetagwo pay bill wahinya pay bill wathiĩ thĩinĩ wa pay bill ũkũhinya namba ĩno ngũkũnengera na director wako nginya nĩ kũmĩkĩra hau screen-inĩ nĩ 80033939 ucoke wetio account wandike kiugo kirwo na thini wa screen ni yaku kiandikitwo hanga ucoke ukiandike riu kirio gutuma ni ngiri ni matano ni ona milioni no wandike ceki niguo kwi andu arathime guku bururi wa Kenya na kwi andu moi guteithia na kwi andu moi gwika wega na kwi andu moi kurathima andu kwi andu moi indo ciao gutanaha niguo nae watanaha watanaha wira waku ugatherema watanaha biashara yaku igakorwo inene weka maundu mega ugakorwo wi murathime ni tondu muteithia wa muthini ni Ngai agwatagia ngwatio teka thimu yaku thaa ici na ihenya woe thimu iyo uhinye 8003939 wandike kiria Ngai guguteithia account wetu wandike hanga utumire andu acio maimagarie ngumo ya Jesu matura-ini mothe na ona mambiririe Jerusalemu tondu no kwao mambiririe Kameme mambiririe guku gwitu mambiririe Kayore tondu nikuo gwitu he mundu ngaiga kwanyu na wi hau no urenda kwanyu kwambiririo ika undu uria Ngai aguteithia ni tondu Ngai ekaga maundu mega na tondu Ngai niwe wikite maundu maya tukuga Ngai uyu niwe wikaga maundu agakuhe gia kuria agakuhe gia kwihumba agakuhe otana agatuhe thayo tondu etagwo Ngai uyu twende sasa Ngai uyu
mwisho. Kimurata mwega ukenete Jehova Ngai murata kwena wenda Baba ukawaendire kwena nikukumia Ngai mojobi Baba ukiona witari kianadina ritwa rĩaku Baba yukia kumana zina ciaku Inani ndona thina thucia kũigatheka ikiuria Ngai wakwa thiĩte nĩ maumaga Jehova Ngai no kanamuye nani nĩkũgũkumia Ngai mũnyogi ũngĩona wĩitarĩ kĩene thĩna rĩtwa rĩaku Baba rĩũke kumana thĩna ciaku
Mama. Yes. Ado me mitambo iri mutareka toba tuthome horo wa Dhahabu Land Limited. Aya makoretwo hamwe na ithui. Yes. Aya kambuni ya bata bururi witu wa Kenya. Aya andu Ngai endete makamarathima muno. Nego. Gwire atiriri Dhahabu mena project nene muno iretwo Dhahabu Sky Garden. Yes. Mena migunda ya bei njega muno na broti maramiri na ngirigana ria 40. Na ndirari haha phase 1 maramiri irathira. Riu ino ni phase 2 na marakwira tengera tondu phase 2 itigarite nini muno. Yes. Na magakwira ukena deposit ya 50,000 icingi urihage kahora. Na reke ngwire Dhahabu Land Limited hatire hindi magakwira atiriri interest ino ri tondu twakuhire mieri 6 ri ongerera aca gutiri undu tocio na ngwire ni matwaraga andu o muthenya wa Monday magagutwara ukona no gatigirira ati ni waiganira thiini wa proti eo reke ngwire Dhahabu Sky Garden mario handu hakuhe muno kilomita 10 kuma haru muruti highway kungetharia na Alpajeta kuria nguraga nikuo kwiroragirwo nyamu thiini wa bururi witu wa Kenya gitumi kira kingituma wigithie na andu aya ni tondu nyanyukie hakuhe muno na mugunda-ini uyu nyanyukie town ona kuria kugwaga ndege airport ya nyanyukie hakuhe muno na guku marendia migunda na ni kundu gukurite muno kurigiceirio ni iharo cia mubira ukarigiceirio ni ahuri a biashara ukarigiceirio ni thitima ukarigiceirio ni mai ukarigiceirio ni security ukarigiceirio ni maundu maria mega wiriragiria tumitiri turia twega muno riera tunyoni tugambaga chiri ni ndu wa kundu gukwagira tareka ngwire no thie wake kundu guku family oro muthenya ukamitiga kwanyu ukamatiga gwaku kanyumba gathondeke wega ni tondu ona nja ni ukumithondeka wega ona gabarabara to ni maguthondekeire wega Dhahabu na andu aya marenda make ruthingo nigetha andu maikaraga me hamwe nigetha meikaria marigiraga gate o mundu gwake tatengera muno na ngiri cia ngiri no igana ria 40 utengere umere ndina cio kana ndiririhaga o kahora tamariria na mbero na ihenya ni gibugu mugwanja imwe 082110 so ekejokere nigetha umenyite utengere tondu kapuroti gaka ni tunini tumo tutigarite tutigarite fo tunini muno tondu phase 1 irathirire ino ni phase 2 ni 0711 082110 tengera na ihenya wananiria na Dhahabu Land Limited na ngumenyithia atiriri oro ringi thiini wa thimu-ini iyo yaku iyo uramiona hau wa thimu iyo nyitete no uthome mohoro maria mathomagwo kwa Kameme TV no amukire uhoro wigie siasa oro irathi thiini wa bururi wa Kenya na no umenye nginya mutongoria wa bururi aroiga atia thuru thimu-ini iyo yaku na no ndu munini muno tondu gatheti ya People Daily iri hau guoko-ini gwaku ni tondu no download gatheti no kugerera namba ino gukunengera toya thaici uhihinye namba ino ndakwira ukuhihinya namba ino oya thimu #550*4# kade mecokere ori ngi nigetha uhihinye #550*4# wahinya demo icio ukona immediately gatheti ya People Daily yaigira thiini wa thimu-ini yaku na uthomage kahora hatai mundu rakugia na no ciringi 10 tu ugutinio thiini wa thimu-ini yaku ngakwira uhoro uyu urehagirwo ni Safaricom reke ngwire maundu ni mega pio
hena horo ngikoretwo ngikwira niguo uhoro wa kambuni kana horo wa gikundi kinyitanite thiini wa bururi wa kireto Brighton One Soul. Good. Andu aya mareta Brighton One Soul na ni gikundi kia bata muno thiini wa bururi wa Kenya magakwira andu aya atiriri riu no ukorwo ugiteithiriria muthini mundu tena gia kuria mundu tena gia kunyua mundu tahota kwirihira kanyumba mundu tena gakuo gake mundu tena hinya owo andu ne maramacerera na maramacerera na kamutu makamacerera na tumaguta twa tawa utumaguta twa kuria wekiria ungiona unyitanire na andu aya ari andu aya manyitanite gikundi kia bata gitikirikite thiini wa bururi wa Kenya ri ni tondu ro urona bururi wikarite ri toya thimu yaku thaici niguo toya thimu yaku thaici uthie thiini wa pay bill uthie hara pay bill uhihinye pay bill no gukunengera ni 8003939 account wandike hanga wandika utume kiria Ngai eguguteithia kugerera na kiria Ngai eguguteithia either ni ciringi 5 ni ciringi 10 ni 1,000 ni 5,000 ni 10,000 andika pay bill utume kuri namba ya 8003939 account ri ukwandika hanga wandika we utume kiria Ngai akurire tondu muteithia wa muthini ni Ngai agwatagia ngwatio na no hore na beno kuri andu aya nigetha umenye report yo yothe kana kiuria kiothe ungienda kumenya ni 0703 970200 0703970200 iyo namba wa mahurira ni megutariria maundu mau mothe na makwire nginya kiria giothe wina kio haria ungirehe tondu maundu ni mega muno Grace tatunengere rwimbo rwega tondu mathaa maya ni raracarama tuthi tuiguite wega turi arathime ni tondu guku ni kwa Ngai na guku no kigoco guku no irio cia Ngai ni tondu irio cia Ngai guku no kuongeciria tunengere rwimbo andu a Ngai tunengere rwimbo nigetha andu amenya atiriri guku tutirathama na ihenya ni kugoca Ngai na kumwambararia tondu Mwangi niwe na ngoja tuthi Hallelujah. Get up.
Jesu une mugate waku imunyotokia ndikaota ukira reke thome uhoro wa thahabu cokererie tondu guku gwakanire mwaki ngucia director igire ni kesha niguo director iga ni kesha ni kesha ya Kameme tora githakara guku ni muoto riu ngwire atiriri we utari uregira na gaburoti o tukiinaga haha reke ngwire mama no tuine haha na Martin wa Janet yakwenderia gaburoti ka raivi ugacoka uragie ma na ciari haro ndacigite ndamanyoraga o ithano o gakumi getara tapate ngegoca pate he urigure pate after mundu agetano akegoca wera kune pate after pate rege tofasari tweka atia tiga gwika uguo tupesa tu wigite ri tatengera gwa thahabu umere atiriri ndina 50,000 jigirai icio ingi 140 tihage kahora munegere title ni tondu mena broti njega muno na broti re maramiendia 40 na marakwira oke na ihenya ni tondu matigũgũtengeria makwire ati icio ririhaga anga acare meri 6 ukoro warikia 40 na ndirakuriria atiriri ria njiriga haha twendagia phase 1 ino ni phase 2 na menyithirio etigarite nini muno uguo ni broti cigana ona na njira guthi kuu mandi ngikora andu no kubuka marabuka angi magitwaragwo ni tondu thahabu ni igutwaraga ugatigirira ni wona magatigirira ni wona ni waiganira tatengera kuo tondu ni kundu barabara-ini tondu aria moe handu hetagwo hetagwo kilomita 11 kuma handu hetagwo Rumuruti highway kung'ethanira na handu heroragirwo nyamu hetagwo Oropajeta inyanyukie nikuo mena migunda na reke ngure gitumi kia andu a wionjorithie nao ni tondu kundu kuu gutheremete na kuraikara gugitheremaga oro muthenya aria mari handa merire reri ni irathondekirwo riu mugithi rumaga Nairobi o mpaka nyanyukie riu maundu ni kuhutha tatengera to no yakire muci wikarage kundu guku na no ureithagie guku na no hure biashara kundu guku no urime no hande nyeni no wike tu maundu tuothe tondu kundu guku ni kundu kwega hura na base 0711 082110 0711 082110 na ihenya kana wikinye wabici o haha nyine mari o haha roiro hau hakuhi na reri hau hetagwo unukuona Thahabu Towers wabici ena gicicio kinene kou haha roiro uguo tengera kuo kana hure namba ici
uroke kuo Monday Yes. na maundu megukoro mari mega riu tuguthie uguo tuinekereirie ri ni to ni rara salama ni rara salama na mumenye Sunday turi o haha kwambire thaa 7 kinya thaa thaa kenda uguo ukururire hau kumenyithia atiriri Martin wo wanja na tuona akeina haha ni arakuhoya we thimwe uri nayo na gitio kinene muno ndinyihitie mama kona ondurie maruha no ndimaturie umenye ni ndinyihitie iwe nyihitie biu nigetha thimu yaku mundu wothe tathanda yogimbi tathanda himbi getungumania gakate gakwira woe thimu yaku wikire rugambi ruru ruigire thimu-ini yaku na ni ngurire rugambi ruru nduri kindu ukurihio onaki bata ni ukorwo na ciringi imwe tu thini wa thimu-ini yaku rugambi ruru ruigire ma handu ha thimu yaku irege tu ikarira gaciugo ta ici nigetha makaigua mundu wa Ngai na mundu muhonoku gathikĩria mũgambo wa Ngai ini takuonera gwika uhinye thimu yaku tha ici haleluya aterere ino ni ndumiriri ya Jehova iria yakinyereire munabii Isaya aterere Jehova ni aratuma thi yage andu itigwo iritheri oro uguo we mwega murata wakwa njitagwo Martin wa Janet ni ngwenda rugambi ruru ruigire thimu-ini yaku arata aku aria wendete o hamwe na family yanyu makuhurira thimu makaigua ciugo ici cia ndumiriri ya Jehova hihinya thimu yaku thaa ici uhihinye *811 *12# ati ukuhinya *811 *12# wahihinya ndemwe icio rugambi ruru rukuingira thini wa thimu-ini yaku arata aku aria othe makwendete maigue ndumiriri ya Jehova iyo uraigua ikiari hau wega yumite thini wa Biblia. Wow, teko guna ihenya na Ngai witu ni gukurathima ni tondu we ngwiraga we niwe shabiki yakwa na we uga ni wendete Martin niwe akumusupport na njira yo ndirakwihoya Sara wakuma kura gwitu kihiu mwiri wa Bishop Muini mitambo-ini muno muheshimiwa twendete muno itago Dani wa M-Pesa ario mitambo-ini mundu gwitwo Tony MC ario mitambo-ini mundu gwitwo andu mario matirakomaya maraiga no tene turathiko ungithi haria namba ya 21182 andu ingi county ciothe thaa ici akirikesha na ndi merire no mateithie mundu wi hawe na ngaragu no mateithie mundu ha ureriria atiriri niki ingiona ingiona gacukari ku ingiona gakuo kega ku nawe wi hau wina ciringi 10 wina 20 wina 100 ona wina 10,000 thini wa thimu-ini yaku na no wende kuruta gicunjĩ gĩa 10 usupportane na andu aya Brighton me haha Brighton one soul Brighton one soul andu me haha ni tondu waku niguo maũndũ urugame nao kuria muraimagara kuria marathi guteithania mukorwo mwi hamwe magakwira atiriri wina gacukari wina kamutu wina mbeca ungienda kuruta nigetha wira wa Ngai uthi na mbere nigetha muteithio wa mutheni ni Ngai agwatagia ngwatio ugwatie Ngai ngwatio ta thitha-ini wa thimu-ini yaku uthi hara happy bill wathi hara happy bill wandike na beno 8003939 kejokere ukwandika 8003939 wethi hare account ri twandike hanga wandike hanga na wakiona ni HUNGER wandike kigo kiru hanga uwe ndwagituma kiria Ngai guguteithia watuma kiria Ngai guguteithia ndweterera irathimo ndweterera biacara yaku igitherema ndweterera maundu maku makiagira ndweterera muci waku kigia thayo ni tondu muteithio wa muthini ni Ngai agwatagia ngwatio uguo Ngai witu amurathime ni tondu ni njui kuri andu maharugama na kambu na andu aya abata muno aya tunyitane nayo thini wa tafarini no ya kigosho live hallelujah mundu ta Mwangi umothe ndugitherete guthera egwithambite umothe Mwangi umothe he mundu uracaya mundu esawa atire ino njamba ya kuma kwa nyanda ndondo na twendete thayo muno uguo gutiri mundu ungicaya ni gukena marake he mundu mugurari all the mess hour itarajuria kana he mundu mugurarie
Iguru rigi igire Otri mundu mugurari. Iguru rigi gueyo. Acha. Otherwise. Furori we sawa. No, furori wothe we sawa. Na mono. No na rutu akora tutindana nao kuria. Na nginya ndura twa record nyimbo no othe me sawa. Gutire mundu mugurari. Na nĩ ndateire namba yakwa no ndĩrenda kũmaririkania no ndĩrenda kũmaririkania reke nyambe ndĩmaririkanie yes nĩ tondũ wa gũthoma keyboard na kũrekondi nyĩmbo nĩ 0728 103 947 moke makore mwangi wa keyboard magambie keyboard the gũgamba teacher hallelujah macabari nake live harĩa Gĩthũrai gĩa 44 business center hamwe na designer wakwa Aleki na Kevo na no design ĩtĩrĩ wakiona boya ona ndire kuona boya atia boya sati no he mundu sawa Ando the mesa. Twakena. Na inuruta ando keyboard. Sorry, guitar. Niĩ wĩra wakwa nĩguo ũcio. Na nĩ ndeithagĩrĩria andũ kũrekondi nyĩmbo. Good. Mũndũ wothe ũrarekondi nyĩmbo. Cia mĩthemba yothe nĩ niĩ hũraga. By the way nyĩmbo iria wiguaga mata. Cia Mũigai wa Njoroge, cia Martin wa Janet. Cia Mũkuhĩ. Cia aini a mwena ũyũ wa Secular. Aya aingĩ. Ona mo mahurũkĩte. Nyĩmbo cia mundu no okoretwo akihura etagwo boya uguo ungiona mwangi umure ndenda boya uyu kumunyite ihenya buyo aguthakire kuna akurute kindu gwitwo gita ibu thank you asante sana yes ayera ikurathime amen nigucokeria andu othe ngatho na tumere ihinda riu ringi nitukonana ndi ndikihunjagia haria choka kanitha wa Korino Holy Christian Church ngai witå rokurathima makanitha mahingå ugoka gå tå cerera no cikara må ciä uga mundu wa ngai mukuhi niä ndirä na å ru nä ndakena må no rä rä a twaikarania na mwä rori na ndä mwä re ngai nä amwendete nä tondå wa gå ikarania na ithuä nä njä tagwo må kuhi ona nä njä kaga nä njä kä ire andå aingä må no mere hana nä wä kaga backup må ndå enda kå ina oke mwä ke må ndå wä na gathä na ga kå ina sawa thank you he mundu wa kamera tuma nake egwitwo bwana Chege kana Martin Ngarana ni hega hau egwitwo Martin Chege yes na hena ma producer maitu kuma kuria back office matongoretio ni mundu gwitwo Yuthu Jose Mureithi Johnny Wajohi ate Wajohi ate ungi Sharon hena bura mau ni ma producer maria mego tuma product uhoro ate ungi Karaja wa Taska keugia Taska hau ri Karaja wa Taska thank you mau ni ma producer mamo ritwa riu ri kai sawa taka wa producer maihuira guko iguru raigwo niega muno tunawapenda sana ngayaro murathima producers ni wira mwega murutaga by the way gwa Kameme producer tai komiera me haha iguru niguo o mundu ni kurai omuna wake mona kahinya haha kwina wa kamera kwina wa migambo technical microphone producer oraukaga o muthenya kuhaririria uhoro uyu director wituro John Karanja matindaga magitwira tugwiko matindire uthoma dhahabu matiniaria cia kina riu gwiraga guku uko ni mucie haleluya aratatigwo ina wega ngai enda no tukonane aratatigwo ina wega ngai enda no tukonane aturitigwo ina wega ngai enda no tukonane aturitigwo ina wega ngai enda no tukonana